Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gukumia, kumbura, gucokia ngatho na kwiiturura mbere ya Ngai witu. Ithuothe twitikire kwinyihiria Ngai na ithuothe twitikire kumirania ngoro na Ngai nimo maundu maria maturehaga hakuhi na Ngai. Uguo nagerera mathina-ini mothe maria agereire thiini wamo ageragira ni tondu kiugo kia Ngai gi thiini wake. Nyitanira na Bishop John Githire safarira-ini ya mahoya marucini o muthenya wa kiambiriria nginya wa gatano thaa 10 nginya thinacara cia rucini guku gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kinya iguru tugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie gakinya igũrũ nĩkahurũka na kũu ngatũra na gĩkeno twĩna arata
arĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona Mwathani mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo bara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githire. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi Ngai ndarĩ thĩna as long as we murata wake Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githire, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ukiri mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ ũgitĩrĩtwo nĩ Ngai na ũkamenyererwo nĩ Ngai akagirio korwo wĩ kaburi-inĩ akagirio korwo wĩ thibitarĩ akagiria ũkorwo wĩ mũrwaru. Ũcio nĩ ũtugi wa magegania ũrĩa ũtũhonoketie rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Niĩ ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na nĩhotanĩirwo nĩ Ngai. Githĩ arutwo matiahotanire nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twao? Niĩ ngũhotana nĩ ũira wa kanua gakwa tondũ nĩmenyete nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũhotanĩire. Niwe ũndigithũkanĩtie na mĩrimũ, niwe ũndigithũkanĩtie na wara wothe na ũhinga wothe wa Saitani, na niwe ũndigithũkanĩtie na mĩrimũ yothe na mathĩna mothe. Ngai ũyũ akahotanĩra. O nawe umbũra na kanua gaku nĩgetha ũira ũcio waku ũtuĩke ũhotani kiugo-inĩ kĩa Ngai. Uga Jesu nĩ mũthamaki na Ngai ũyũ nĩ ahotanĩire. Ngai ũyũ nĩ andirikanĩte, nĩ andigithũkanĩtie na gĩkuũ, akandigithũkania na mĩrimũ, akandigithũkania na mathĩna mothe. Na niĩ ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo ngũtũra ngũgocete na ngũkenetie na ndikainamĩrĩra mĩhianano na ndikahoya ngai cia Baali thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Umbũra na ũira wa kanua gaku uge Jesu nĩ mũhonokia, Jesu nĩ mũrĩithi, Jesu nĩ mwathani. Na uge Ngai ũyũ nĩ ũndirikanĩte, Ngai ũyũ nĩ ũhotanĩire, Ngai ũyũ nĩ wĩkĩte maũndũ mega. Ũguo ndĩna ũndũ wa gũtũma njokerie Ngai witũ ngatho, ndĩna ũndũ wa gũtũma nenehie rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa ndungata-inĩ ici cia Ngai, ndohora arĩa othe mohetwo rũcinĩ rũrũ na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ a Ngai. Wega no tugi wa Ngai ũroikara igũrũ rĩaku, thayũ na gĩkeno kĩa matu-inĩ kĩrotwarana hamwe nawe. Ndagũtigithũkania na mĩtino yothe ya Saitani,
ndagutigithukania na roho wothe wa mikosi, ndagutigithukania na wara wothe wa saitani, no hinga wothe wa daimono, roho wothe wa sorcerers, roho wothe wa rogi na araguri, ndagutigithukania naguo thiini wa ritwa ria Jesu. Magongona mothe mararutwo ndagika-ini ino na ithaa riri ni tondu wakwa matiekinyanira na matiegacira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Magongona mothe mararutwo ni tondu waku nigetha uharagane uthire, we ndwithira tutiithira, ni tugutura muoyo tugocithagie ritwa ria Ngai uria uri hinya muno. Utorania wa Ngai witu uroikara iguru ritu, no nene wa Ngai witu uroikara iguru ritu. Thayo no tugi wa Ngai ariu na aria ithe witu uronekana iguru ria mimagarira yaku na mihundukire yaku. Ndukanae kugwatio ni mutego wa saitani, ndukae kurutwo wega-ini wa Ngai kana kiugo-ini kia Ngai ni undu ona uriku guku muhuro wa riua thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Aria mari mabururi ma nanja ndagika-ini ino na ithaa riri ndarekereria kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru, na ndarekereria roho wa kumutigithukania na uru wothe wa daimono. Roho Mutheru wa Ngai akorwo ari hamwe na inyuĩ aria turi bururi-ini wa Kenya. Ndarekereria kirathimo na ndamutigithukania na uru wothe wa saitani na mbara ciothe cia mucukani. Ndathiriria kirathimo rucini ruru, wega no tugi wa Ngai uikare hamwe nawe. Utorania wa Ngai witu ukorwo ri iguru riaku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Magongona mothe marutagwo muthenya wa umuthi kuma thaa thita cia utuku ari muthenya wa Friday nginya Saturday gugikia. Magongona mothe megukorwo makirutwo tuburi-ini, magongona mothe megukorwo makirutwo irima-ini ni diviners. Moko maria mambararite iguru ni tondu wakwa ona ni tondu waku, ndamahoera kuharuruka ni tondu hinya no torania wa Ngai ni wonekanite iguru riaku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ritwa riaku kuria ritwaritwo tuburi-ini, ritwa riaku kuria ritwaritwo uhoi-ini wa saitani, ritwa riaku kuria riragwetwo ni madiviners, ritwa riaku kuria riragwetwo rungu rwa iria, ndariruturura kuona ndaritheria na ndariamura na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Utorania wa Ngai witu wonekane na hinya wa Ngai witu wonekane thiini wa ritwa ria Jesu. Kuria ritwa riaku rioheirwo igongona-ini cia umaraya, igongona-ini cia tharia, igongona-ini cia uici, kuria maritwa maitu moheirwo magongona-ini ma kurakaria Ngai wa iguru ni twamaruta kuo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Kuria ritwa ria ciana ciaku rioheirwo, Jehova muthamaki wa thamaki aroruta maritwa macio kuria moheirwo. Mugambo wa Ngai urokinyirira kuria maritwa maitu mari, kuria matwaritwo rucini ruru, kuria matwaritwo thiku igiri thiru, kuria merekeire gutwarwo. Ndaharagania mibango yothe ya saitani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Utorania wa Ngai witu uroikara hamwe nanie no uroikara hamwe nawe, Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Hinya wa gutorania wonekane, hinya wa gutorania wonekane iguru riaku kiumagana no kihunduka thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Wihokeku wa Jesu witu ni muingi, utorania wa Ngai witu ni muingi, na kiugo kia Ngai wakwa gutire hindi gigucenjia kana kigaruruke ni tondu ni Ngai mwihokeku na Ngai muthingu. Eherio hinga thiini wakwa Mwathani, eheria ruthuru thiini wakwa Ngai, eheria rumena thiini wakwa Muthamaki, eheria ruthuru thiini wa ndungata ici, eheria rumena no hinga thiini wa ndungata ici na ngombo cia wira waku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Utorania wa Roho Mutheru wonekane iguru riaku, ugi wa Roho Mutheru wonekane iguru riaku, ugi wa Roho Mutheru utorane hamwe nawe, ucauku wa ngoro wonekane thiini waku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki,
tutũrĩte matũra maitĩte thakame, nĩtũraganĩte na moko maya maitũ, nĩtũitĩte thakame na moko maya maitũ, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩĩgandĩte nĩ waganu, tũrute igongona-inĩ ici cia waganu. Mũgambo waku reke ũtũkinyĩrĩre, ũtũrute igongona ici cia ũmaraya, ũtũrute igongona-inĩ ici cia ũtharia, ũtũrute igongona-inĩ ici cia maheni. Mũgambo waku nĩ ũkinyĩrĩre ngoro citũ na meciria maitũ. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Mũgambo waku nĩ ũtũrute ũici-inĩ, nĩ ũtũrute matũra-inĩ maya ma ũiti wa thakame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ti itherũ nĩ mĩĩrĩ ĩno yũraganĩte, nĩ mĩĩrĩ ĩno ĩgerete ngero, nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi Mwathani, nĩ ithuĩ tũgerete njĩra itagũkenetie, nĩ ithuĩ tũgerete njĩra itarĩ ndũgũte, no nĩ tondũ wa hinya na ũtorania waku, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ tũrĩ andũ aku, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku, tuohere mawĩhia na mawaganu maya. Thakame ĩno nĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, ĩraitĩka mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Nĩ tũthambie na ĩtũtherie, nĩ ĩthambie na ĩtherie, nĩ thambie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, ĩtũthambie na ĩtũtherie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai tũtigithũkanie na matũra maya ma ũiti wa thakame, tũtigithũkanie na matũra maya maiyũire nduma ya ũhoi wa Saitani, tũtigithũkanie na matũra maya mainamagĩrĩra mĩhianano, tũtigithũkanie na matũra maya ma ũmaraya. Tũrereirwo matũra-inĩ maya, ona no kuo tũciarĩirwo, no kuo tũgĩrĩire ciana citũ, no kuo tũhikanĩire na no kuo tũhikĩte. Matũra-inĩ ma ũiti wa thakame, matũra-inĩ ma ũragani, matũra-inĩ ma ũmaraya, matũra-inĩ ma ũici, matũra-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano. No mũgambo waku nĩ ũtũrute matũra-inĩ maya, tondũ ithuĩ nĩ twĩtigithũkanĩtie namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Ngai witũ ũrobonekana na wonekanĩre mĩĩrĩ ĩno, tondũ mĩĩrĩ ĩno nĩyo ũrenda ĩkũinamĩrĩre, mĩĩrĩ ĩno nĩyo ũrenda ĩkũgoce, mĩĩrĩ ĩno nĩyo ũrenda ĩgũtungate, mĩĩrĩ ĩno nĩyo ũramũre ũgatua hekarũ yaku, na nĩyo ĩgũkenagia nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku. No rĩrĩ mũthamaki, mĩĩrĩ ĩno ĩiyũrĩte ũiti wa thakame, mĩĩrĩ ĩno ĩiyũrĩte magongona ma ũragani, mĩĩrĩ ĩno ĩiyũrĩte roho wa ũmaraya, ĩiyũrĩte roho wa ũtharia, na ĩno nĩyo wamũrĩte. Tũiguĩrĩre tha Ngai, tũhotanĩre Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Ringwo nĩ tha citũ, ũtũiguĩrĩre tha Mwathani. Nĩ tũherete mawĩhia maya Mwathani, nĩ tũherete mawĩhia maya ma ũiti wa thakame, nĩ tũherete mawĩhia maya ma ũragani. Ti itherũ nĩ tũragĩte, ona ti muoyo ũmwe kana ĩrĩ kana ĩtatũ, nĩ tũragĩte mĩoyo mĩingĩ. No we wĩ Ngai nĩ tondũ nĩ ũrekanagĩra, we wĩ Ngai nĩ tondũ nĩ wohanagĩra, ona harĩa mehia maya maitũ matunĩhĩte. Jehova tũiguĩrĩre tha Jehova tũiguĩrĩre tha, Jehova tũhonokie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mehia maitũ nĩ matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie Ngai wa igũrũ, wĩgocithie mũthamaki wa thamaki, wĩonanie we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, wĩgocithie, wĩonanie ũtũũro-inĩ witũ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Thayũ nĩ waku Ngai kĩgongona gĩtheru, na hinya nĩ waku we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Tweiga moko-inĩ maku, tũharaganĩtie ũũru wothe wa Saitani, na tũharaganĩtie ataki ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona mothe maraire makĩrutwo, tondũ ithaa rĩrĩ nĩrĩo sorcerers makoragwo magĩcoka na mĩciĩ. Mĩtino yothe ĩrĩ ho ĩharagĩrĩrio nĩ sorcerers, mĩtino yothe ĩrĩ ĩharagĩrĩrio bara-inĩ, twetigithũkania nayo. Ithuĩ maroho maya maroka kũhurunjwo, matiĩtũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa maneanire marĩtwa maitũ gwa Saitani, nĩ twetia mũgambo wa Ngai Ithe ũmarute kuo. Arĩa maneanire marĩtwa maitũ ũhoro-inĩ wa ũiti wa thakame, nĩ twaruta marĩtwa maitũ kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tweyohora mĩnyororo yothe ya Saitani, nĩ tweyohora mĩnyororo yothe ya ndaimono, nĩ tweyohora kuna maathani 10 ma Ngai. Mĩĩrĩ
mĩrĩ ĩno ndĩkuna mathani 10 ma Ngai rĩngĩ, mĩrĩ ĩno ndĩkuna mathani 10 ma Ngai rĩngĩ, nĩ gũtungata gũtungata Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie na mĩrĩ ĩno Mwathani, wĩgocithie na meciria maitũ, wĩgocithie na ngoro ici citũ, wĩgocithie na nĩmĩ ici citũ, nĩgetha tũgũtungate na tũikare tũgũkenetie. Ciama cirekererie moko-inĩ maya na nĩmĩ-inĩ citũ, nĩgetha tũhote kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, no he athuri aya roho wa ũũgĩ na ũtaũku, na ũmenyo na ũtaũku wa ngoro. Ndungata ici nĩ ciaku Mwathani, cirĩithie, ũcitungate na ũcimenyerere. Wega waku nĩ mũingĩ Ngai, reke ũtũigane. Kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie, hinya waku reke ũtuonekanĩre. Mĩrĩ ĩno ndũkareke inainio nĩ Saitani, meciria ma wĩra waku ndũkareke magarũrwo, meciria ma wĩra waku reke makome meciria ma wĩra waku, tũgũtungate na tũkũgocithie na tũgũtĩithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ kĩndũ gĩgũtũtigithũkania nawe, ti mbeca, ti thahabu na ti fedha igũtũtigithũkania nawe. Kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩa ma kĩrorũma meciria-inĩ maitũ, kĩrorũma ngoro-inĩ citũ, kĩrorũma mĩrĩ-inĩ ĩno itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndahitha ndungata ici cia Ngai thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndehitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndetigithũkanĩtie na wara wothe wa Saitani, ndetigithũkanĩtie na roho wothe wohinga, roho wa nyoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thamakĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, thamakĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, thamakĩra ũtungata ũyũ mũthamaki nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we nĩ wĩgocithagia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ wĩyonanagia Mwathani. Ndigũtũũra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ngũtungataga na ũhinga, reke ngũtungate na ngoro theru, reke ngũtungate na meciria matheru, reke ndungata ici tige gũtũũra igũtungataga na ũhinga, reke magũtungatage na ngoro theru na meciria matheru na ngoro icaũkĩte nĩ tondũ wa ũrĩithio waku. Handa ũthingu thĩinĩ witũ nĩgetha ũtonania waku wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei tũiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, na tũiganwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tũiganwo nĩ wĩhokeku wa Ngai, tũiganwo nĩ tha cia Ngai iria itarĩ hĩndĩ icenjagia ona kana ikagarũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O harĩ ũrĩ ambararia moko maku na igũrũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici Mwathani, ndarekereria hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na hau ũrĩ ndagũtigithũkania na cioho ciothe cia ũmaraya, ndagũtigithũkania na cioho ciothe cia ũragani, ndagũtigithũkania na magongona mothe ma ũmaraya, ndagũtigithũkania na magongona mothe ma ũiti wa thakame, ndagũtigithũkania na magongona mothe ma ũragani, ndatigithũkania ciana ciaku na magongona mothe mogono oragũri, na magongona mothe mohoi wa mĩhianano, na magongona mothe ma ũmaraya, na magongona mothe ma ũiti wa thakame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩra hinya wa Roho Mũtheru, ndainainia mĩthingi yothe ya ndaimono nyũmba-inĩ ĩyo rĩ na hau ũikarĩte, ndainainia mĩgamba yothe handĩtwo nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩnyororo yothe kuohete wĩ hau ũrĩ nĩyo ndatuagĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩyo ndagathũrania ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, macegera maya mothe makuohete nĩmo ndatuaga na ndoinanga na ndamacokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cioho ciothe ituohete cia ũmaraya, cioho ciothe ituohete cia ũtharia, cioho ciothe ituohete cia ũiti wa thakame, mĩkĩndo yothe tuohete ya ũragani nĩ ndamĩtuanga rũcinĩ rũrũ, ndagathũrania mĩbango yothe ya Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩaku, ũtorania wa Ngai witũ wonekane igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twetigithũkania na ihumo citũ Mwathani, twetigithũkania na marĩtwa maya tũtuĩtwo nĩmo maganĩte na nĩmo
maganaga twamatheria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twetigithũkania na ihumo citũ Ngai kũrĩa tũciarĩirwo itanda-inĩ cia waganu tũciarĩirwo itanda-inĩ cia mehia no tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũrekere Ngai no tũthambie tũthere we nĩwe Ngai kĩgongona gĩtheru we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na we nĩwe wonete itũũra rĩrĩ nĩ ithahu no Jehova tũthambie tũthere Jehova reke twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku reke twĩtĩkĩrĩke moko-inĩ maku nĩ ndagũthaitha rũciinĩ rũrũ mũthamaki wa thamaki ndũkarege kũigua ihoya ritũ ndũkae kũigua gũkaya gwitũ twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũkiuga wĩ mũtheru Ngai na tũkiuga wĩ mũhotani wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe mwathani wĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe Ngai tũrekere tũthambie tũthere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩno thikĩrĩria ũrĩa tũĩ tiguo tũrĩ twĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũhotanaga tũhotanĩre we ũrũaga mbara cia mĩthemba yothe tũrũĩrĩre hinya waku reke wonekane o harĩa mũndũ arĩ ndahathĩrĩria mwaki wa roho mũtheru na ndahatheria na thakame ya Jesu Kristo na cioho ciothe ingĩkũrigica ĩrĩa-inĩ ĩrĩa ũrĩ ndatuanga mĩnyororo yothe ya Saitani magongona mothe mararutwo nĩ tondũ waku na marutĩtwo nĩ tondũ waku kũrĩa nguo ciaku itwarĩtwo kũrĩa njuĩrĩ ciaku ineanĩtwo kũrĩa mbica ciaku ineanĩtwo kũrĩa tũhereirwo indo tũkenyitĩra na tũgaciĩgwatĩra na ciumĩte ũhoro-inĩ wa Saitani ndaria mũgambo wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũrutũre marĩtwa maitũ kũrĩa manyitĩirwo mĩgwate ũtherie marĩtwa maya maitũ na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nacio kũrĩa indo citũ cioheirwo Jehova ndaciĩtie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndaria thamaki wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũrĩa ũrutaga mũthĩni rũkũngũ-inĩ ũtũrute cioho-inĩ cia mathĩna marĩa tũreretwo namo hinya waku nĩ mũingĩ mwathani ithuĩ nĩ twaregana na roho wa thĩna twetigithũkania na roho wa gũcoka na thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa marutĩte magongona maitũ nĩgetha tũcoke na thutha tũtunywo kĩrĩa kĩ moko-inĩ maitũ tũtiĩtunyĩka tondũ kĩheanĩirwo igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩakwa ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twetherie marĩtwa maitũ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndatheria marĩtwa ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na ndamatigithũkania na arĩa matuĩtwo na kũrĩa maciarĩirwo itanda-inĩ cia waganu imamo-inĩ cia waganu angĩ maciarĩirwo njĩra-inĩ angĩ maciarĩirwo mĩtitũ angĩ maciarĩirwo itanda-inĩ iciarĩirwo ciana nyingĩ itiganĩte cia maithe tofauti na cia manyina tofauti Jehova tũiyũrĩtwo nĩ mũrukĩ wa mehia tũiyũrĩtwo nĩ waganu ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ tũrekere tũthambie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ tũgĩgũthaitha nĩgetha ũtũtherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru ndarekereria ũtorania wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ciana citũ ci moko-inĩ maku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ mawĩra maitũ marĩa tũrutaga nĩmo mahandĩte na nĩmo moimagarĩtie ngumo yaku mũthamaki wa thamaki ndamaiga moko-inĩ maku tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ moko maya maitũ matherie mwathani moko maya maitũ matikũhunithia rĩngĩ moko maya maitũ matikũhurunja rĩngĩ moko maya maitũ matikũhanda indo citũ aka-inĩ a maraya hĩndĩ ĩngĩ moko maya maitũ matikũhanda indo citũ ũhoro-inĩ wa mĩhianano hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thamakĩra moko maya mũgambo waku reke warĩrie moko maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũrĩohore na tũrĩ arathime tũrĩ atoranĩrie ndungata cia Ngai tũrĩ aririkane nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndairigĩra ũtungata ũyũ na thakame ya Jesu Kristo na ndaũirigĩra na mwaki wa Roho Mũtheru ndehitha guoko-inĩ gwaku Ngai kũrĩa kũrĩ hinya na kũrĩa kũrĩ ũhoti arĩa mangĩgariũrana na niĩ gariũrana nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa mangĩnjorotera TV-inĩ ĩno arĩa mangĩnjorotera keheri-inĩ ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai na wĩ mũtorania mũgambo waku nĩ ũnjiganĩte nĩguo thikĩrĩirie na nĩguo njiguĩte nĩgetha huhe coro thĩ ĩno andũ othe maigue ũhoro wa mwaka waku mwathani hinya nĩ waku na ũtorania nĩ waku Ngai ũtorania nĩ waku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha
twi hariwe Jesu kigongona kiama muthenya wa muthi twitigithukanitie na uru uria wothe Saitani yahaririirie no ria gutinda akihaririria thiko iria igoka twitigithukanitie na uru uria wothe Saitani yahaririirie na magongona mothe maria araruta na andu ake thiini wa ritwa ria Jesu twaingira mathibitari-ini maitu mwathani twaruturura na twariria aria othe marwarite mathibitari maria maturigiceirie maria tui na tutoi ndaria kuhona iguru ria ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iretu na ciana nyinyi aya macuritio maguru ni kunikanga mahindi aya macuritio thibitari ni tondu wa kunikanga migongo ndaria kuhona mahindi maya macokane uria matarie mahindi maya macokane uria maturaga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki aya marwarite mirimo ya ngoro makaga mwihoko mugambo wa Ngai umukinyirire mwe haria muri na muigue mugambo wa Ngai na muigue hinya wa Ngai muigue gutorania kwa Ngai ati kuhona ni kumukinyiriire ndagika-ini ino na ithaa riri aria mari ICU Ngai toria turaga muoyo ndaingira macini-ini ici ciothe na ndetiria andu aya mihumu yaku iria tarihagia thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muoyo na Ngai Roho Mutheru ndamaruta macini-ini ici cia mbeca ici maikitio ni tondu wa mirimu ndetekia ni moima kuo thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muoyo na Ngai Roho Mutheru aya me mathibitari-ini me wodi-ini ndaria kuhona iguru ria thuri aya ndaria kuhona iguru ria atumia aya na anake na iretu na ciana nyinyi aria marwarite mari micii-ini ndaria kuhona iguru rianyu ndarekereria hinya wa kuhonania hetwo wathani ni Ngai kugerera kiugo-ini giake hotithitie ni Roho Mutheru wa Ngai amukira kuhona thiini wa ritwa ria Jesu amukira utonania mweru thiini wa ritwa ria Jesu amukira mwiri mweru thiini wa ritwa ria Jesu amukira ciiga njeru thiini wa ritwa ria Jesu ndagutigithukania na mirimu ino ya diabetes ndagutigithukania na high blood pressure ndagutigithukania na cancer ndagutigithukania na COVID-19 ndagutigithukania na arthritis mirimu yothe ya kuma kusimu ndemiathereirie kusimu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muoyo na Ngai Roho Mutheru ngutigithukanitie na uru wothe wa daimono na ngagutigithukania na mirimu yothe ya Saitani thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno uria thamakaga guku thi na agathamaka matu-ini twaingira riba wodi ciothe thiini wa ritwa ria Jesu Saitani thikiriria ici ciana utegeire wetereire iciarwo unuhe nigetha urute magongona na ene mathibitari na madagitari na manasi maria mabararagia mehianano maria marutaga masacrifices mothe mathibitari-ini ndatharurukania magongona manyu ndathereria mwaki wa Roho thiini wa riba wodi-ini ciothe ndoiga gutire mutumia ukoinukia ngoi gutire mutumia utekoinukia mwana thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muoyo na Ngai Roho Mutheru Ngai witu toria turaga muoyo ndathereria roho wa sifula na pua thiini wa mathibitari maya thiini wa mariba wodi maya Ngai wakwa mwathani wakwa tuhonokerie ciana ici ndathereria roho wothe njiri thiini wa mathibitari-ini maya ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai ndoranĩirio nĩ hinya wa Ngai Jesu muthamaki wa thamaki ciana ici ndaciathereria mwaki wa Roho Mutheru aria maraingira riba wodi na aria maroima ndaregana na ikuo cia ciana ndaregana na ikuo cia atumia makiohoka thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muoyo na Ngai Roho Mutheru ciana ici nĩ igũtũra muoyo Saitani ndũrĩ mwana ũkwĩgocithia nake ona ndũrĩ mwana ũkwĩyoera thiini wa thĩ ĩno yothe ya Ngai ona thiini wa mathibitari-ini mothe maria tũĩ na maria tũtoĩ maria mugambo wa Ngai ũrakinyĩrĩra ona maria tũtaraiguĩka na tũtaronekana kiugo gĩkĩ kĩrĩera-inĩ gĩkinyĩrĩria atumia othe merĩ ward thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muoyo na Ngai Roho Mutheru na tondu kiugo gĩtikuaga na gĩtithiraga mugambo wa Ngai ũromukinyĩrĩra mwĩ kũrĩa mũrĩ hinya wa Ngai ũromukinyĩrĩra mwĩ kũrĩa mũrĩ na inyuĩ mũraiywo ciana cianyu itikũiywo thiini wa ritwa ria Jesu
ciana iria ciagĩrwo mathibitarĩ gũkahenanio ciana nĩ ciakua nĩ mũkũinũka na ciana cianyu inyuĩ mũiyaga ciana thikĩrĩria ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ndamũikĩria roho wa gĩthagathago ndamũikĩria roho wa confusion thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndakanja ikuũ ciothe rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndakanja roho wa ciana kũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndakanja ikuũ thĩinĩ wa Labour Ward thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru harũrũkia hinya wa Roho Mũtheru we mũthamaki ũthamakĩre atumia aya mũgambo waku reke ũmakinyĩrĩre makĩohoka ũyũ nĩ mũgambo waku kuma kĩambĩrĩria rĩrĩa thĩ yombirwo atĩ marĩgĩaga ciana na ruo nacio ciana ici ndamathiĩ koragwo cietereire Saitani ndũkwamũkĩra ciana cia mũndũ mũka ndũkwamũkĩra mwana wa mũndũ mũka ũrĩa ũraciarĩrwo wondi-inĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ona arĩa maraciarĩrwo mĩciĩ ndaregana ciana icio thamaki-inĩ wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndathĩrĩria hinya wa gũtorania mathibitarĩ-inĩ mothe thamaka wĩ ũrĩ hinya thamaka wĩ ũrĩ ũhoti mũgambo waku nĩ ũkinyĩrĩre andũ aku nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Ngai ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo ndehitha mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru ndũĩrĩra arĩwe hotanĩra arĩwe nyita guoko arĩwe thikĩrĩria arĩwe nĩwe ũngĩndaũkwo makĩria ma kĩrĩndĩ gĩkĩ Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we nowe ũngĩhota gũthikĩrĩria nowe ũngĩhe gũtũ gwaku nowe ũngĩhe kĩanda gĩa kũrĩrĩra Jehova ndirikana na ũndoranĩrie nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũhete amũkĩrai hinya mwerũ na mwamũkĩra kuohorwo nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mwamũkĩra gũtherio nĩ hinya wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru iyũkiai Roho Mũtheru mũrĩ o kũrĩa mũrĩ na mwamũkĩre ũtungata mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaimono cia rĩera-inĩ iria inyitaga mahoya ma Danieli ndathĩrĩria rĩera-inĩ mwaki wa Roho Mũtheru athamaki othe a Pasia arĩa mohaga irathimo citũ ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na ndetia mũraika mũrũi mbara mũraika wĩ mĩtũkĩ ũrĩa ũrũaga mbara na akahotana ũrĩa ũrũagĩrĩra Danieli na akahotana atũrũĩrĩre na atũhotanĩre nĩ tondũ wa ndaimono cia rĩera-inĩ ndaimono cia thĩ nyũmũ ona ndaimono cia maĩ-inĩ twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru wĩhotanaga na wĩrutaga wĩra hamwe na andũ aku wĩgocithie na wĩonanie na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩ ũrĩ uge amen amen amen. God bless you.
Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, no tugi no nene wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Mwathani arogocwo. Humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu 3 mũraini wa 5. Nahumu 3 mũraini wa 5. Na wakinya hau uge amen. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩngũthoma na nĩnjũĩ nĩ wĩharĩirie. Namba cia hau kĩanda nĩtũkwĩrwo nĩ cigana. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, nĩngũkĩrĩire na nĩngakũheta nguo, ĩkũhumbe ũthiũ, njoke ngũguũrie wonwo njaga nĩ ndũrĩrĩ, ona ngũconorithie harĩ andũ a kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki. Bwana asifiwe sana. Ihoya ritũ nĩ rĩrĩ, tondũ nĩtũmenyete kĩhumo kĩa mawaganu maitũ, tondũ nĩtũmenyete waganu witũ harĩa umĩte, nĩtũmenyete ũiti wa thakame, ũhoro wa ũiti wa thakame, nĩtũmenyete ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano, na nĩtũtaũkĩtwo nĩ ũhoro ũrĩa ũrakarĩtie Jehova. Ihoya rĩakwa na ihoya rĩaku reke rĩkorwo rĩrĩ rĩmwe. Ngai ndagetĩkĩre gũtũũkĩrĩra, Ngai ndagetĩkĩre kũriganĩrwo nĩ ithuĩ nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko make. Nĩkĩo tũrahoya mahoya moheri, nĩkĩo tũrahoya mahoya ma kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩkĩo tũkũneana ciana citũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na tũciathĩrĩrie maũndũ mothe mega, na tũragange maũndũ mothe moru marĩa ithuĩ twĩkĩte twĩ ta aciari matigakinyĩrĩre ciana citũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ tũmũthaithe ndagetĩkĩre gũtwaũra nguo, tondũ nĩ gũtwaũra na nĩ tũgũconoka. Na waigua kwaũrwo nguo, nguo ĩyo ũimagine nguo ĩyo wĩkĩrĩte nguo ndaihu, ĩkĩoywo igũrũ ĩkanyitĩrwo haha mũtwe, ũgathiũrũrũkio bũrũri wothe nĩ tondũ wa waganu. Ngai njiguĩrĩra tha. Iyo nĩ nguo
ya muhiriga wa Sara. Inayo nguo ya mundurume kuguria atia ariyo na ari ithe witu. Nguo ya mundurume ikugurio njaga yake yonekane nginya ni mwana munyinyi. Nekurikane ino njaga ni akugurio ni Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witu ndugetikire gutuguria nguo. Ririkana baba twi wira wa moko maku. Na ndukone wi mwagiriru na ndukone wi muthingu. Ndukone ukinyite rebota angikinyirika. Ni ihinda ria kwinyihiria Ngai na ni ihinda ria kuhoya Ngai na manaroho. Ni ihinda ria kwineana moko-ini ma Ngai nigetha Ngai witu aturirikane na tuiguirire tha. Mwathani arogocwo. Nituthomete uhoro wa marakara ma Ngai ni tondu wa matura maya guitithia thakame, ni tondu wa tunyani na maheni iria tukoretwo twi thiini wacio, na tutige gutua ni acio mahenanagia, tutige gutua ni acio maitithitie thakame. Rekei tutue ni ithui ihoya rio herita riria riaherirwo ni Danieli akiuga gutire kuoneka undu ta uyu. Mwathani ni tutahitwo thinjiri ni utahitwo. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ni njui andu aingi metuaga special uhonokio-ini, andu aingi metuaga ta matangikinyirika ni igongona ici cia umaraya na utharia, ni igongona ici cia uiti wa thakame, ni igongona ici cia uragani. Wituaga ndungikinyirika, no ririkana wi mundu na kihumo-ini giaku ti githeru, uguo ni ugukinyirika na njira ya kihumo giaku. Ni ihinda ria kwirega, ni ihinda ria kwiaga, na ni ihinda ria kwineana moko-ini ma Ngai. Ngai aturirikane na atuhotanire. Ngai atuiguirire tha ni tondu ni ari uhoti thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu aturirikane na atuiguirire tha, na Ngai eke maundu manene thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni ari tha. Mirino itu rekei ikorwo i hekalu ya Ngai. Meciria maitu rekei mecirie Ngai. Rekei tutigage kwaria uhoro wa marakara maitu. Rekei tutigage kwaria uhoro wa utonga witu. Rekei tutigage kwaria uhoro wa uria tutari na uria tuhana. Rekei twarie mugambo wa Ngai uria rekereirie matu-ini maitu ndagika-ini no na ithaa riri, nigetha tuigue uria Ngai arenda. Tutige kuigua matuhuhu, tutige kuigua maundu ma gututhekia, tuigue uria Ngai arenda ihinda-ini riri, tondu kuri na uria Ngai arenda na kuri na uria Ngai witu atubangiire. Mwathani arogocwo. Tathikiriria ringi kamura-ini ga gatano. Atiriri, Jehova munene wa ita ekuga u, ni ngukiriire. Ti theru ni tukirirwo. Ni tukirirwo na njira ya ciana citu guikio mitaro ni tondu wa urebi. Ni tukirirwo na njira ya micii itu kuharagana. Micii-ini itu gutire thayu. Atumia itu matire na thayu. Athuri itu matire na thayu. Ni tukoretwo tukiagithania thayu mundu na uria ungi. Ni tukoretwo tugitwirania na njira ino na iri ingi. Gutire na thayu. Ngai witu ni atukiriire. Ngai ni aturirikane. Ngai ni atukirire. Ngai ni aturirikane na atuhotanire, na atige gutukirira, aturekere mawihia na mawaganu maitu. Ithenya-ini ria Ngai witu gutukirira, turekere tu no turirikane ni tondu ni uri tha. Ithenya-ini riaku gukirira ciana citu, cithambie no citherie na thakame ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno, nigetha ciana ici igutungate. Ngai kigongona kia matu-ini ni utukiriire. Waganu uria uri kuo ni gukirirwo tukirirwo ni Ngai. Mwanake waku na ndui twirio menye kana ni aingirite kigongona-ini kia ngeithi, tiga kumutua special. Hera na nikio kuna mundu ugwitwo Ayubu arutaga magongona hitho-ini, etete ciana ciake irio-ini na birthday party-ini ciaria kuru na aria nyinyi, magatungana na magagomana. Ngai witu agateithia Ayubu agathie keheri-ini kumarutira igongona, ati kwaya gukorwo hihi mwana uyu ni eciritie Ngai uru, mwana uyu ni arumite Ngai. We wonaga mwana mwega, wonaga muiritu mwega, hoya Ngai akuguuririe no rugame mwanya-ini uria ciana citu itari. Ngai witu twahera ni tondu wa ciana citu ciaya gukorwo ni cingirite hoi-ini wa mihianano, ciaya gukorwo ni cingirite magongona-ini maundu-ini ma gayism na lesbianism, ni maingirite unyui-ini wa dawa cia kurebia. Ngai tuhonokerie ciana ici.
tutingiuga turiega ona tutiui kuria mari ona riria mari mathukuru to maiga moko-ini maku ni tondu ni uritha ni tukireirwo na njira nyingi na tukahana ta tutiganeirio ni tondu wa mawaganu. Bwana asifiwe sana. Ati nigukireire na ningakuheta nguo. Ngai tiga gutuheta nguo. Lirikana tha cia moroguo. Lirikana igongona riria urarutire riega na ritikireku kona. Tiga gutuheta nguo. Tiga gutwaura. Tiga kureka tusambe. Tiga gutunina muthamaki wa thamaki. Nguo kuhetwo ni kwa mithemba mingi. Ngai ni aturirikane. Ngai ndukae kurakario ni ithui utuhete nguo. Ndukae kurakario ni nie uhete nguo. Ndukae kurakario ni athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi mahete nguo. Marakara maya ni maingi na ni magukinyireire. No ni ndaguthaitha Mwathani, waigua guthaithana gwakwa na guthaithana gwitu, Jehova ndukae gutuheta nguo. Ndirikana na uhotanire. Ndirikana ithaa riri Mwathani twarahukite tukugocithie, twarahukite tugutiithie, twarahukite tukwambararithie, ndugatuhete nguo. Tuiguirire tha ni ndagika ino imwe tuonete ya guka kuruta igongona ria gucokia ngatho, ya guka kuga wi mutheru, ya guka kwanirira thino yothe kuga we wi Ngai kuri aria turamana tuigua na aria mataratuigua. Jehova ndukae kuheta nguo, ndukae kuheta andu aya nguo, ndukae kuriganirwo ni athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi, ndukae kuriganirwo ni nie. We Ngai wa iguru, muthamaki we thamakaga thi ino, andu no mahete nguo, kirindi no kihete nguo, no we ndukae kuheta nguo. Ngai wakwa Mwathani wakwa, andu no mahetwo nguo ni andu ao, no mahetwo nguo ni andu aria mamendete na aria maikaranagia nao, no we ndukae kuheta nguo. Muthamaki ni tuhetetwo nguo na njira nyingi micii-ini itu, matura-ini maitu, mawira-ini maitu, no we ndukae kuriganirwo ni nie, ndukae kuriganirwo ni athuri aya, ndukae kuriganirwo ni atumia aya na anake na iritu na ciana nyinyi, na ndukae kumaheta nguo. Ni mahetetwo nguo kuria maciarirwo, ni mahetetwo nguo kwao mawira-ini, ni mahetetwo nguo kuria matindaga biacara-ini, makagererio ruo-ini, makanirirwo, makabandikwo ibandiko nyingi. No Ngai we ndugatuhete nguo. Kuhetwo nguo ni mundu tikuo kuhetwo ni Ngai. Ngai tuiguirire tha, Ngai turirikane, Ngai tuhotanire. Mwathani arogocwo. Ikuhumbe uthiu njoke ngugurie wonwo njaga ni nduriri, ona nguconorithie hari andu a kundu kuria guthamakagwo ni athamaki. Woi nduriri ici ni nduriri Akalidei aria matoi Ngai. Ngai ndugatuconorithie kuri nduriri, ona twakorwo ni tutumite ritwa riaku ricambe, Ngai turekere, tondu ni tucambithitie ritwa riaku kuri nduriri, kuri Akalidei. Ngai ndukae gutuheta nguo, ndukae gututiganiria moko-ini ma Akalidei, ndukae kundiganiria moko-ini ma nduriri. Lirikana Ngai wakwa Mwathani wakwa mwito uria unjitite naguo, lirikana ria murare ria unyamurite nario, lirikana ningugutiithia na ningukugocithia. Tutiagite kaundu kanini kega twikite kangituma wage gutuheta nguo. Ndukae gutuguuria nguo kuri nduriri, ndukae gutuguuria nguo kuri arata itu, ndukae gutuguuria nguo kuri aria twitanitio nao. Andu matuguuria nguo ti thina, no we Ngai ndugetikire. Muthamaki thamakira ngoro citu. Mwathani arogocwo. Maya ni marakara ma Ngai, uyu ni hinya wa Ngai, na Ngai witu ni egututoraniria ariu na ari ithe witu, nigetha tume waganu-ini, tume mehia-ini, tume maundu-ini ma unduire, tuikare kiugo-ini kia Ngai. Tutikae kwanirirwo kuri Akalidei, tutikae kwanirirwo kuri thu citu, tondu thu citu iratwetha utuku na muthenya. Thu citu ciina rekondi citu, thu citu ciina fairo itu. Uguo noguo Saitani ndateaga fairo ya maundu mothe moru waneka. Fairo iria waitire thakame nayo, Saitani ndari amite. Fairo iria woraganire nayo, Saitani ndari amite.
fairo ĩrĩa wahoire kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano nayo nĩ nyandĩke moko-inĩ ma Saitani na nĩ wa gũthitangaga nayo. No nĩ tondũ wa hinya na magongona marĩa Ngai akwĩhokeire kũmomora magongona maya mothe, fairo ĩyo nĩ gũtarũrangwo na ĩriganĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Fairo icio nĩ igũtarũrangwo cia mawaganu maitũ na nĩ igũthengio, nĩ ikwehera moko-inĩ ma ndaimono, ndegũtũthitanga nacio hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Saitani, fairo iria wĩ nacio citũ nĩ twagwĩtia na nĩ twacitarũranga tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩgetha Ngai witũ ndakae gũtũguũria nguo, ndakae gũtũneana moko-inĩ ma Kalidei, ndakae gũtũneana moko-inĩ ma Ahumenayo, ndakae gũtũneana moko-inĩ ma gonaragũri na ahoi mĩhianano. Akalidei nĩ ahoi mĩhianano, Akalidei nĩ andũ matoĩ Ngai, ndũrĩrĩ nĩ ndũrĩrĩ itoĩ Ngai. Ngai ndũkatũneane moko-inĩ ma ageri ngero thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ moko-inĩ maku. Nĩ tũkũrakarĩtie, ti itherũ nĩ tũitĩte thakame, ti itherũ nĩ tũraganĩte, nĩ tũhoete mĩhianano Mwathani, nĩ tũingĩrĩte ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, tũigongona-inĩ cia masturbation, tũihiko-inĩ cia tumia gwa tumia, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ithuĩ tũiyĩte, nĩ ithuĩ tũtunyanĩte, nĩ ithuĩ twarĩtie maheni. Jehova, tũiguĩrĩre tha, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũririkane, ririkana igongona rĩa mũrũguo. Jehova, njĩre wetwo njĩre kũndũ gũtarĩ njĩra kũgĩaga njĩra. Ngoro-inĩ ici citũ no wage ha kũgerera nĩ tondũ wa ũrĩa ititikanĩtie, no twagwĩta njĩre nĩ tondũ wa ngoro ici citũ, twagwĩta njĩre nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno itũ, wone ha kũgerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngoro ici citũ no ciage kũgĩa kĩndũ nĩ tondũ wa ũrĩa ikuanĩtie, ngoro ici citũ no ciage kũgĩa kĩndũ nĩ tondũ wa ũrĩa ititikanĩtie, no wage ha kũgerera. No twagwĩta njĩre nĩ ikũgĩa na kĩndũ, nĩ ikũgĩa na mbeũ ya ũhonokio, nĩ ikũmera mbeũ ya gũgwĩtigĩra na gũkwambararia mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Meciria-inĩ maitũ twagwĩta njĩre, tũtigũikara tũgĩciragia maũndũ ma gũthira, tũtigũikara tũgĩciragia maũndũ ma waganu. Twagwĩta njĩre meciria-inĩ maitũ, nĩ ũkũgerera meciria-inĩ maya na nĩ mekũmera kĩndũ kĩngĩ, nĩ mekũgĩa na ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũthamaki wa thamaki. Mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ ĩiyũrĩte nduma, ĩiyũrĩte waganu, ĩiyũrĩte mũrukĩ mũũru nĩ tondũ wa mehia na mawaganu maitũ. No twagwĩta njĩre, mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩkũgĩa na kĩndũ, na ĩgĩe na thayũ, na ĩgĩe na ũtungata mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twagwĩta njĩre, mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩgũtuĩka hekarũ yaku. Twagwĩta njĩre nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno itũ, twagwĩta njĩre nĩ tondũ wa meciria maitũ, twagwĩta njĩre nĩ tondũ wa ngoro ici citũ ici thugundaga maũndũ ma waganu, twagwĩta njĩre nĩ tondũ wa meciria maitũ maya meciragia maũndũ moru, kũgĩe na kĩndũ meciria-inĩ maitũ nĩ tondũ nĩ twagwĩta Jehova njĩre, kũgĩe na kĩndũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ nĩ tondũ nĩ twagwĩta Jehova njĩre, kũgĩe na kĩmera kĩega thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ nĩ tondũ nĩ twagwĩta Jehova njĩre. Kũrĩa gũtangĩgĩa kĩndũ no kũgĩe kĩndũ. Thĩ ĩno nĩ tũtuĩrĩire cira na ĩkarĩkia, na tũkona ta tũtangĩiyũkio moko-inĩ maku nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thengio nĩ ũguũrio wa rĩtwa njĩre, atĩ twagwĩta njĩre nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ kũgĩa na muoyo, nĩ kuoherwo mehia, na nĩ tũgũgũtungata Mwathani, na kĩrĩa kĩũrĩte nĩ tũgũgĩcokia njĩra-inĩ ciaku nĩ tondũ witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ngai tũririkane, Ngai tũtoranĩrie. Mwathani arogocwo. Ngai ndũgetĩkĩre gũtũguũria nguo, ndũkareke tuonwo njaga nĩ ndũrĩrĩ. Ngai witũ ndũkae gũtũconorithia, ndũkareke tũconokere kĩgongona-inĩ. Ririkana nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ, ririkana wĩna hinya wa mĩthemba yothe, no nĩ ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ ndũkae gũtũconorithia kwĩ ndũrĩrĩ, ndũkae gũtũconorithĩria kĩgongona-inĩ, o ũguo ũtanatũconorithĩria werũ-inĩ. Rĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa mũratũturaga tũrĩ werũ-inĩ, nĩ twarega gũconokera kĩgongona-inĩ, nĩ twarega gũconokera kĩgongona-inĩ,
tondu wa guconorithia wira waku. Jehova tuiguirire tha no turirikane ni tondu ni uri uhoti. Jehova turirikane ariu na areithe witu, ariu na areithe witu, ni ihinda ria guthaitha Ngai na ni ihinda ria kuhera mawihia na mawaganu maitu na kwiruta ihumo-ini citu na kwiruta mawaganu-ini maria matumaga twage gukumirania ngoro na Ngai nigetha turugame wega tuhuthirwo ta kindu kia Ngai kia wira thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo. Kwina hinya muingi thakame-ini ya Jesu Kristo. Kwina hinya munene thakame-ini ya Jesu Kristo. Kwina utorania munene kiugo-ini kia Ngai thakame-ini ya Jesu Kristo. Ngai witu aromurathima, Ngai witu aromuririkana, na Ngai witu arwaga gutuconorithia, Ngai witu arwaga gutuguuria nguo tondu ni arakaritio ni ithuĩ. Turorete kuguurio nguo no Ngai ni twaguthaitha, turorete guconorithio kuria Kalidei. Ngai ni twaguthaitha turirikane, turekere ni tondu ni uri tha, turirikane ni tondu ni uri uhoti, ndirikana ni tondu ni uri hinya. Jehova we muthamaki wa thamaki. Atiriri Jehova munene wa ita ekuga ũ, ni ngũkĩrĩire na nĩ ngakũheta nguo ikuhumbe ũthiũ, njoke ngũguurie wonwo njaga nĩ ndũrĩrĩ, ona ngũconorithia harĩ andũ a kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki. Athamaki arĩa matwĩhokete nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũtũhete, Ngai ndũkae gũtũconorithia kũrĩo. Andũ arĩa marĩ igweta arĩa matwĩhokete nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, Ngai ndũkae gũtũconorithia kũrĩo. Ndũkae kũreka tũconoke nĩ tondũ wa wĩra waku. Nĩ twatua matua mega na marũmu, twĩna athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, gũcoka njĩra-inĩ ciaku, gũcoka magomano-inĩ ma njĩra, tũgũtaũkwo wega na tũkũmenye. Nĩ tumbũrĩte mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tugĩte nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi. Ndũkareke andũ arĩa marĩ igweta, ndũkareke andũ arĩa marĩ ngumo, Jehova tũhĩtũkĩre ũthiũ-inĩ wao tũconokete, makĩũria kaĩ mũnyararĩte Ngai wanyu atĩa, mũreka maũndũ me magigi ũũ, mũreka maũndũ me thoni ũũ. Ngai tũiguĩrĩre tha tondũ maũndũ maya mothe nĩ twĩkĩte, no tũrekere. Jehova we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi na we ũiyũirwo nĩ tha. Mwathani arogocwo. Ke tũheo rwĩmbo. Kemenyai kuitereirio mutirike otheri mumurikire andu njira ya iguru nioyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai waiyurire thi nuhu maria nana maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka irukemenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka mĩrongo mũgwanja na mĩaka ĩtano, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka irukemenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe
mũmĩhonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Igai gũtuĩka igũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũtheri mũnene watongoririe Musa agĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju, rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka igũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igai gũtuĩka igũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie.
ndahotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Waigua ũhoro menyerera, kũhiũha kwaria, tiga kũrakara narua, ndũkae kwĩhia. Mwathani arogocwo. Waigua ũhoro wĩ wataga atĩa? Waigua ũhoro wĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku wataga atĩa? Waigua ũhoro menyerera kũhiũha kwaria. Menyerera mũno kũhiũha kwaria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga gatandatũ, thĩinĩ wa Nahumu 3 mũraini wa gatandatũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Mũraini wa gatandatũ. Na nĩngagũikĩria maũndũ moru me magigi. Ndume ũthahe na ũkũragĩrwo maitho. Ngai ndũgatũikĩrie maũndũ moru me magigi. Ndũkae gũtũnina. Na Ngai ndũgatũme tũthahe, tondũ wĩra ũrĩa tũrutĩte tũtingĩenda ũthahe. Wĩra ũrĩa ndutĩte ndingĩenda ũthahe. Ngai ndũkareke tũthahe. Maya nĩ marakara ma Ngai. No ririkane marakara maya maroka nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa ũiti wa thakame, nĩ tondũ wa matũũra maitũ kũragana, nĩ tondũ wa magongona mohoi wa mĩhianano, na marario merekeirio itũũra rĩa Nineve. Na itũũra rĩa Nineve nĩ ithuĩ. Maũndũ maya nĩ ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ũguo mũgambo ũyũ nĩ wakwa. Mũgambo ũyũ nĩ waku. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku. Niĩ nĩ niĩ ndũmĩte Ngai arakare. Niĩ nĩ niĩ ndũmĩte Ngai aigue ũũru. Ndũkone nĩ ũcio ũngĩ. Ona nĩwe. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũraini ka 7 nĩgetha tũnyitithanie. Ningĩ nĩ gũgagĩkinya atĩ andũ othe arĩa magakuona nĩ kũũra magakũũrĩra. Na moige atĩrĩ, hĩ, kaĩ Nineve nĩ ikiru ihooru-ĩ, nũũ ũgakĩrĩrĩra? Tondũ Nineve yakira ihooru ũũ-rĩ, nũũ ũkarĩrĩra itũũra rĩrĩ? Tondũ mũndũ ũyũ wa Ngai yakira ihooru ũũ-rĩ, nũũ ũkamũrĩrĩra? Nũũ ũkamũthaithanĩrĩra? Nũũ ũkaria mũgambo aigue? Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere rĩngĩ. Ningĩ nĩ gũgakinya atĩ andũ othe arĩa magakuona nĩ kũũra magakũũrĩra. Tondũ ndũrĩ na riri wa Ngai, tondũ ndũrĩ na thayũ wa Ngai, andũ othe arĩa magakuona nĩ tondũ wa magongona maya ma ũiti wa thakame nĩ kũũra magakũũrĩra. Nĩ gũkweherera magakweherera. Mwathani arogocwo. Ira ndiratũmĩirwo message ĩngĩ ĩraritũha. Nĩ mũirĩtu akĩndarĩria kwa ũrĩa kũhana na maciarĩtwo kwao marĩ anana. Marĩ anana. Airĩtu nĩ airĩtu anana na mwanake ũmwe. Nĩ kenda. No mũirĩtu wothe ũciaraga ithe nĩ gũkua kuaga. Waciara mwana wa mwĩta baba wanyu agakua. No mwana ũrĩa waikara mũno atuĩtwo ithe, ũrĩa weyũmĩrĩria aikaraga mĩeri 3 thikũ 90. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa macokanĩrĩire makĩgeria gwĩciria ũũ nĩ atĩa,
magikora thiini wa muciini wao ni kuri kirumi kirito muno, magikora ithe niwe woragite gukawe miaka ya tene, uguo niwe woragite ithe. Na ithe ndakuire o rimwe tondu ni kumugutha amuguthire na kumutema, uguo akwirire thibitari na matuko ma tene, tondu mwiritu uria munyinyi kuu ena miaka 49 50, no marakita airitu tondu ni amuci ucio. Ithe aikarire mieri 3 agikua, akira muriu waherithia mieri 3, ruciaro rwaku rwa njiarari ruriikaragwo mieri ta iyo. Ruo ruu ndagerera thiini waruo no ruo andu aku marigeragĩra thiini waruo. Nima gutiri mwana ukiragia mieri 3. Riu kugeretie gwethwo solution na akirwo na to ruciaro rwaku ona aria magagutua. Ni haritu ari na ithe witu. Ugacoka ukarehe mwana kanitha-ini aciarwo ihenya, mwana ndirenda iyukio akaiyukio, akinina mieri 3 agakua, na ndiratwarite mwana akaiyukio mukarigagwo niki, mugicoka kurania ni kihumo giki ni kia uragani, ni gia kuhunithia, ni gia kuninithia. Kwi mugambo waririo Ngai witoro tuiguirira tha. Ndiracoka ndiragia na message ingi, nayo ni gwicokerwo iracokerirwo. O muthuri o matuko-ini macio ma tene agikorwo na indo ciake nyingi muno, akiandika muru wa nyina, andika muru wa nyina agithie kurithia. Muru wa nyina ni mundu iria buruto, akirakario ni ndege umwe iria muthuri ucio endete muno, nayo ndege iyo niyo yari njisi muno, ng'ombe iria nguruki, akimioya akimetinia miting'oe mutongoe. Muthuri ucio wamuhete wire muru wa nyina ni arakarire muno, na ni muru wa nyina uria mukuru. Ni ithe, ni ndaririkana ni ithe, tondu marumirwo mari eri. Akimwira muriu ni ndegwa yakwa wanyunuhira, na niyo ihuritie mbeu guku, na niwe kwandikite wira. Ni uyu nguhete wira ni tondu wa ndegwa ino, na ni tene tondu marihagwo 250 mweri, na ciari mbeca nyingi hihi gukiringana na matuko macio. Muthuri agita athuri agikimatariria kimera ruo rurie na ruo. Mwanake agitwo Cira akirega, kiuga ni ngoka rucio, ni ngoka rucio. Ni orire riria okirie ciragia uhoro ucio tongikorwo hwahwite, akirwo ni waherithia na Cira njitite athuri, ni ugacigia indo ni ikanyita moko, no igaguturia magoti-ini. Na nima mutumia ake atura ena migunda mingi muno, ena maundu manene muno, no indo ici ituraga magoti-ini.
ciana ciao itũraga magoti-inĩ. Ona hararĩ hihi nĩ rũgano rũritũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtumia ũmwe o mũnene na agakĩheo wĩra mwega, agathitangwo ehere gĩtĩ-inĩ, atũraga magoti-inĩ. Ndũngĩmenya atĩ niĩ ona ingĩheo position nene no nginya thitangwo, no nginya. You see, mũri akahingũra kambuni ya kwendia mĩgũnda, agathitangwo nĩ agũria mĩgũnda, maũndũ mothe makarũgamio. Ariũ na ithe witũ, maũndũ maya nĩ makĩrĩte njano. Ũhoro ũyũ nĩ wario, ũhoro ũyũ nĩ ũtemanio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩkĩo nja ĩrĩa ithuĩ tũĩ tũngĩtemania ũhoro, nĩgetha tũrutũrũre kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro citũ, tũhote gũtungata Ngai. Mwathani arogocwo, tondũ nĩ tũikĩirio maũndũ moru me magigi, nĩ maũndũ moru me magigi matũmĩte tũthahe hamwe na indo citũ. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe tũkĩambĩrĩria kĩgongona kũrĩa Zimmerman, hĩndĩ ndathitangirwo nĩ mũirĩtu na ngĩtwarwo gwa CID headquarter. Eciragia ndihikanĩtie tondũ Reverend Lecho nĩ athiaga wĩra Sunday. Rĩu twakĩambĩrĩria kanitha na yaiguĩkĩte ndakoragwo na Coro FM. Tũkoragwo na mũtumia wetagwo Lucy Wahome, na Ngai akũrathime. Nĩ ngũririkanaga mũno tondũ nĩ wandutire kwaria na microphone ici. Rĩu akĩrutanĩria mũno ũhoro wa ũruti wa icunjĩ cia 10 na kĩna kwĩrutanĩria mũno. Eciragia nĩ kamwana ona, na niĩ ndieragia, tũgathoma tũkarĩkia makainũka. Akĩmenya ũyũ kũmũtega na mbeca ciakwa. Ũhoro ũrĩa warĩ ho nĩ atĩ nĩongereire mbeca, tondũ nĩ akiugire nĩ atũmĩte thimũ-inĩ mbeca cigana na ciarorwo ikaga system ũrĩa makĩrutaga. No rĩrĩa ndatwarirwo Kiambu gwa CID, mũthigari ũmwe akĩndora akĩnjĩra, we wĩ mũndũ wa Ngai, mũndũ ũyũ nĩ gũgũcaria aragũcaria, arenda kũnũha kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, niwe wahũthĩka ithenya-inĩ rĩa Saitani. Mũthigari akĩnjĩra ciugo icio, akĩnjĩra nĩ ngũgũteithia, na niĩ tiwe ngũteithia, nĩ kanitha wa Ngai ngũteithia, tiwe ngũteithia, nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ngũgĩterithia, tondũ ndigwĩtĩkĩra wone thĩna. Tondũ nĩ mamenyaga mũndũ innocent. Kĩmaka ngĩrigwo mũthigari ũyũ tigwĩtua aretua, akĩnjĩra niĩ ndĩ mũhonoku na nitakusaidia. Anjĩrire pastor nĩ ngũgũteithia, na tiwe ngũteithia, nĩ kanitha wa Ngai ngũteithia na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo. Na nĩma nĩ arutire wĩra wake ũrĩa wagĩrĩire, na kũrĩa kwabangĩtwo gĩconoko, na kũrĩa Saitani abangĩte tũthahe na kĩgongona kĩa Ngai gĩthahe, Ngai akĩgirĩrĩria. Ũguo Ngai nĩ agiragĩrĩria, Ngai nĩ agiragĩrĩria. No rĩu thĩna nĩ ruo rũrĩa bamĩrĩ ĩyo yagereire thĩinĩ waruo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ona ũtarumanĩte, ona ũtarĩtie ũru, ona ũkĩenda andũ aya moherwo, igũrũ rĩkarakara, rĩkarekereria marakara, rĩkĩrũĩrĩra ũthingu warĩo. Mwathani arogocwo. Na ona ũmũthĩ ndeciria ũhoro wa mũthigari ũcio, nĩ ndigagwo Ngai amũhũthĩrire atĩa.
na ndamwethire nĩ agire nginya contact ciake nĩ ndateire nĩ ciorire. Mwathani arogocwo. Mũtikanoige gũtirĩ thigari njega, mũtikanoige thirikari ti njega. Nĩ njega, ĩna andũ ega, andũ ehokeku, andũ mararuta wĩra wega mũthenya na ũtukũ. No mbeũ ĩmwe tu nĩwe thũkagia, o ta ũrĩa na ithuĩ atungatĩri tũhũragwo, na nĩ ũmwe tu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo Ngai witũ anageria marĩtwa maitũ magĩe gĩko, na anageria anatũrũĩrĩra maũndũ marĩa me magigi mage gũka matũ-inĩ maitũ, tondũ rĩu Ngai nĩ mũrakaru na nĩ egũtũrekereria moko-inĩ ma Karidehi. Ngai atũiguĩrĩre tha na atũgitĩre. Ngai atũrũĩrĩre na atũhotanĩre. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ ngagũikĩria maũndũ moru me magigi, ndũme ũthahe no kũragĩrwo maitho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkarigwo wathaha nĩkĩ? Ngai tũiguĩrĩre tha tũtikae gũthaha. Mwathani arogocwo. Tondũ Saitani nĩ ehĩtĩte nĩ egũthahia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngagũikĩria maũndũ moru me magigi, ndũme ũthahe no kũragĩrwo maitho. Kamũrĩri ka mũgwanja koiga atĩrĩrĩ, na nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ andũ othe arĩa magakuona nĩ kũra magakũrĩra na moige atĩrĩ, kaĩ Nineve nĩ ikiru ihorui. Na ũgakĩrĩrĩra ningĩ kũrĩcarĩria ahorerania a kũrĩkiria maithori nako. Ngũcarĩria andũ a kũhonokia Nineve mekumako. Haha niho Jona onekanĩire. Bwana asifiwe sana. We niwe ũthurĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ wataũkwo, na nĩwe Ngai aracaria nĩgetha ũgirie itũũra rĩrĩ maithori, nĩgetha ũkirie tũnua tũtũ. Maithori maya maraitĩka itũũra rĩrĩ, we nĩwe ũkũmakiria. Andũ aya mararĩra, andũ aya mena ruo, nĩwe ũthurĩtwo na nĩ niĩ thurĩtwo na ngamũrwo. Ngirie maithori manyu na inyuĩ mũgirie maithori makwa. Tũgirie maithori ma thĩ ĩno. Nineve nĩ yerekerwo. Mwathani arogocwo. Nineve nĩ yorotwo na nĩ yagwetwo rĩngĩ. Ta thikĩrĩria ũigue. Ningĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ andũ othe arĩa magakuona nĩ kũra magakũrĩra. Andũ nĩ gũkweherera magakweherera nĩ tondũ ndũrĩ na riri wa Ngai na ndũrĩ na ũhotani wa Ngai. Na moige atĩrĩ, kaĩ Nineve nĩ ikiru ihorui. Mwathani arogocwo. Kaĩ Nineve nĩ ikiru ihorui. Bwana asifiwe. No ũgakĩrĩrĩra, no ũkũrĩrĩra Nineve, no ũkũrĩrĩra itũũra rĩrĩ, no ũkũrĩrĩra itũũra rĩrĩ rĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa, no ũkũrĩrĩra itũũra rĩrĩ rĩa mwĩrĩ ũyũ waku. Ngai agakĩũria atĩrĩrĩ, nĩgetha ũigue harĩa ũraingĩrĩra ũhoro-inĩ wa gwĩtaũkwo na kwĩmenya na kwĩhotha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ningĩ ngũrĩcarĩria ahorerania a kũrĩkiria maithori nakũ. Ngũrĩcarĩria ahorerania a kũrĩkiria maithori nakũ. Mekuma nakũ? Bwana asifiwe sana. Mekuma nakũ andũ aya? Rekei moime kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ. Rekei tuonekane. Bwana asifiwe sana. Ngũrĩcarĩria ahorerania a kũrĩkiria maithori nakũ. Ningĩ ngũrĩcarĩria ahorerania a kũrĩkiria maithori nakũ. Mekuma nakũ? Ngai, reke moime kĩgongona-inĩ gĩkĩ.
nimeguthie gukiria matura maya, nimeguthie kuhoreria matura maya, nimeguthie kuhera mawihia na mawaganu ma matura maya, tondu ni ututhambitie no gatutheria, na ni uguturekera na ni uturekeire mawihia na mawaganu maitu. We ni ukuonekana guthie kuhoreria Nineve, ni ukuonekana guthie gukiria itura riri, ni ukuonekana guthie kwira andu aya Ngai merire na moimbure mawihia na mawaganu mao ni tondu thamaki wa Ngai ni ukuhiriirie. Ni uguthie kugutukira itura riri, ni ugwitikira gutuika Jona wa muthenya wa umuthi, na ti Jona uria utumagwo akamba kugerera rungu rwa iria kiunguyu-ini, ti Jona uria utumaga bakamba kungathia tondu ihinda hatire ria kungathia. Mwathani arogocwo, time gutire ari na reithe witu, ni waigua mugambo ukiribariba no gokira ni nie nguthie, ni nguthie Nineve, ni nguthie matura mothe ngiaragia uhoro wa Ngai. Mwathani arogocwo muno, ni ngumagara, ni nguthie kwaria mugambo wa Ngai, ni nguthie kwaria kiugo kia Ngai, ni nguthie kwariria thuria ya Nineve, ni nguthie kwariria thuria ya matura maria mandigicĩirie, ndimeremerire uthamaki wa Ngai ni ukuhiriirie, ndimeremerire hinya wa Ngai witu rorete kuonekana, nigetha matikae kuguurio nguo, nigetha matikae gwikwo thoni, nigetha matikae kwanikwo moko-ini ma Kalidei, matikae kung'auranio. Ni ukuonekana, ni Ngai uroria. Bwana asifiwe sana. Ni nguricariria ahorerania ningi nguricariria ahorerania akurikiria maithori naku, nguricariria ahorerania akurikiria maithori naku ni kiugo kiritu. We ni ukuonekana, ni ukurugama ithenya-ini, ni ugutuika mutirĩrĩri bururi na kiugo kia Ngai, ni ugutuika mutirĩrĩri bururi na kumomorera andu aya magongona mohoi wa mihianano, ni ugutuika mutirĩrĩri wa thuri aya na atumia aya na anake na iritu na ciana nyinyi. Andu aya ohetwo ni Ngai ni megugwathikira, ni meguguthikiriria uria ukumera, ni mekuigua mugambo uyu, maheo kirira ni mekuheka, matarwo ni megutarika, kana mekuga ni marahatiririo, kana mekuga ni marahinyiririo. Uguo niguo kirindi gitarie. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu aroturirikana, na Ngai witikire gutucaria nigetha tumagare tuthie tugakirie itura riri maithori. Athuri aya ni maririte miaka miingi, atumia aya ni maririte miaka miingi, ni matura mario twihokeire guthie kumakiria, ni matura mario twihokeire guthie gukiria atumia aya mena miaka miingi, mena miaka 40 na 70, no maturite na maithori, magirie maithori. Mwathani ni unjihokeire kugiria andu aya maithori, ni unjihokeire kurutira andu aya magongona maria mamagiriire. Ngai kungikinyanira ni weri hotithia. Mwathani arogocwo, tondu Ngai ni gucaria aracaria, ati ningi nguricariria ahorerania akurikiria maithori naku, nguricariria ku woi na rikorwo Ngai witu no uke gucaria kigongona-ini gia Theophilus unyone, na rikorwo no nyonekane ugiuka gucaria ri aya kumagaria ngumo yaku ri aya guthie gukiria matura maya, na rikorwo Mwathani wa thura, na rikorwo Mwathani wa nyamura, uthure ni nguthie Nineve na kuria kuritu, ni nguthie kuria gutumana. We ni ukuonekana muruna mwari wa ithe witu, ni ukuonekana urataukwo ni kiugo kia Ngai atia. Ndukareke Saitani aingirie matuhuhu thiini waku, ndukareke Saitani aiye kiugo kiria gi thiini wa Roho Mutheru thiini waku. Ndukareke Saitani atume warie matuhuhu. Mwathani arogocwo.
Ngai witũ arotuhotanĩra. Ngai akĩra Musa ũkĩra ngũtũme. Ũkĩra ngũtũme. Nĩgetha ũthiĩ ũgatũme ciana ciakwa ciume Misiri ũkombo-inĩ. Mwathani arogocwo. Ũthiĩ ũgatũme ciana ciakwa ciume Misiri ũkombo-inĩ. Nĩ ũkuonekana ũthiĩ ũtũmwo ũgirie andũ aya maithori, tondũ maithori nĩ maingĩ marĩa mararĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ niĩ nĩ nguonekana, ndigũkugĩra haku. Woka gũcaria rĩ, Ngai na wakinya Theophilus, wona gwĩ kwagĩrĩru rĩ, niĩ no nyende ũndũme. No ndĩrirĩrie mũno ũngĩhe ũtungata waku. No ndĩrirĩrie mũno ũngĩhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. No ngene Mwathani. Na angĩkorwo nĩ kũũrio ũrorio kũrĩcarĩria kũrĩ, nĩ ngũnyitĩte ũgeni kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na angĩkorwo nĩ gũcaria ũracaria, mũgambo waku ũtũkinyĩrĩre na ũnginyĩrĩre, nĩgetha ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra thĩ ĩno yothe. Ti bũrũri wa Kenya, thĩ yothe yaku Mwathani. Ũgĩcaria, Ngai no nyende kuonekanĩrwo nĩwe, na no nyende kuonwo nĩwe. Mwathani arogocwo. Kaĩ Nineve nĩ ikiru ihoru-ĩ. Nũ ũgakĩrĩrĩra, nũ ũkũrĩrĩra Nineve? Nĩ Ngai ũroria. Nũ ũkũrĩrĩra itũũra rĩrĩ rĩa Nineve? Nĩ wĩharĩirie ũrĩrĩre itũũra rĩrĩ rĩa Nineve? Nĩ wĩharĩirie ũrĩrĩre itũũra rĩu mũciaranĩirwo narĩo? Ũrĩrĩre itũũra rĩu rĩ rĩaku, your neighbor. Mwathani arogocwo. Nĩ ũkũrĩrĩra itũũra rĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Ningĩ ngũrĩcarĩria ahorerania akũrĩkiria maithori nakũ? Ngai. Nĩ ũgũcera mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani? Ũngĩcera mũciĩ wakwa rĩ, nĩ nguonekana. Ngai nĩ ũkũnjĩhokera. Gũthiĩ gũkiria itũũra rĩrĩ rĩa maithori, nĩ ũkũhe wĩra ũyũ Ngai? Ingĩtĩkĩrĩka nĩwe rĩ, ũhe, nĩ ngũũruta. Ndũma nĩ ngũthiĩ. Thuura nĩ ngũthuurĩka. Nyamũra nĩ ngwamũrĩka moko-inĩ maku. Ndeithia Ngai kĩgongona kĩa ma, na ũndigithũkanie na thũ cia ũhoro wa ma, nĩgetha thiĩ matũũra marĩa magĩrĩire marĩa ũgũtũmana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8, anga we nĩwe mwega gũkĩra no Amoni, itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo gatagatĩ-inĩ ka njũĩ, o rĩu rĩarigicĩirio nĩ maaĩ na ndwere ciothe, ningĩ rĩkairigĩrwo nĩ rũũĩ rwa Nili, naruo rũthingo rwarĩo rũgatuĩka nĩ maaĩ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Anga we Nineve nĩwe mwega gũkĩra itũũra rĩa no Amoni? Mwathani arogocwo. Niĩ ti niĩ mwega gũkĩra anabii arĩa marĩ mbere. Niĩ ti niĩ mwega gũkĩra andũ aya Mwathani. Ti niĩ mwega gũkĩra andũ arĩa ũthuurĩte na ũkamũra. Itũũra rĩrĩ tirĩo rĩega, tondũ itũũra rĩrĩ rĩa no Amoni rĩirigĩirwo nĩ tũrũĩ, nĩ kũndũ gũthaka, na rĩkairigĩrwo nĩ tũrũĩ tũtũ twĩtagwo tũrũĩ twa Nili. Bwana asifiwe sana. Na rũthingo rũgatuĩka nĩ maaĩ maingĩ, nĩ itũũra ithaka. Nineve ũretĩĩa nĩkĩ? Akĩrĩ we mwega gũkĩra itũũra rĩrĩ rĩa no Amoni?
uregutha githuri ni kininebe. Bwana asifiwe sana. Uguo niguo Jehova arori itura riri. Ngai arotuteithia, Ngai arotuhotanira. Tareke tuingire thiini wa kamuraini ga kenda. Tathikiriria, Kushi na Misiri ri nimo mari hinya wario uria utahwererekagĩra. Ningĩ Putu na Lubimu nimo mariteithagia. Tareke tuingire kamuraini ga 10. Ederi ona gwatuĩka nĩ ũguo ri nĩ rĩarindũranirio nao andũ arĩo magĩtahwo, ona tuo twana twarĩo tũrĩa tũnini tũkĩbacanĩrio na thĩ magomano-inĩ mothe ma njĩra-inĩ iria njariĩ. Nao andũ arĩo arĩa atĩĩku magĩcukĩrwo mĩtĩ, nao arĩa anene makĩohwo na mĩnyororo. Bwana asifiwe sana. No igwe itũra rĩrĩ rĩihũrĩtie maũndũ. Twathoma thĩinĩ wa kamũraini ga kenda, twathoma Kushi na Misiri rĩ nimo marĩ hinya wario ũrĩa ũtahwererekagĩra. Hinya ũrĩa ũtahwererekagĩra. Ningĩ Putu na Lubimu nimo marĩteithagia. Tathikĩrĩria igwe kamũraini ga 10. Ĩndĩ ona gwatuĩka nĩ ũguo rĩ nĩ rĩarindũranirio nao andũ arĩo magĩtahwo, ona tuo twana twarĩo tũrĩa tũnini tũkĩbacanĩrio na thĩ magomano-inĩ mothe ma njĩra iria njariĩ. Nao andũ arĩo arĩa atĩĩku magĩcukĩrwo mĩtĩ, nao arĩa anene makĩohwo na mĩnyororo. Arĩa anene makĩohwo na mĩnyororo, ciana ciao ikĩbacanĩrio na thĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ũrona ciana cia matũũra maitũ ũrĩa ibacanĩtio. Nĩ ũrona ciana cia itũũra rĩaku ũrĩa ibacanĩtio. Mathiũrũrũkaga ũguo makĩhoyaga thumuni. He 10. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Voi, Mwathani ndũgatũbacanĩrie ciana citũ. Ciana ici ikũbacanio nĩkĩ? Tondũ itũũra rĩrĩ nĩ itũũra rĩitithĩtie thakame, nĩ itũũra rĩũraganĩte. Rũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa ciana ciaku itikae kũbacanio. Rũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa ciana ciaku. Thikũ ici ikiuga ithire thikũ 21, rũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa ciana ciaku. Cihoere. Cihothe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Citikae kũbacanĩrio na thĩ na kũu. Ibacanĩtio nĩ njohi, ikabacanio nĩ ũici. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ciana citũ nĩ ibacanĩtio. Tiga kũreka rũciaro rwaku rũbacanio. Tiga kũreka mwana waku abacanio. Rũgama mwanya-inĩ no mũhande kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ciana ciaku nĩ ibacanĩtio, ciumĩrĩire moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ na ũhinga ta wa ici. Ciumagĩrĩra moko-inĩ ma malecturer, makĩro matingĩhĩtũkithio kĩgerio, angĩ matakometwo nao na angĩ matakomete nao. Matingĩhĩtũkĩrio project, mataganĩtwo nao. Makoimĩrĩra moko-inĩ ma pastor mĩkora. Magathiĩ makarĩpwo na magakira. Mwathani arogocwo. Ciana citũ nĩ ibacanĩtio. Wĩ mũciari rũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa ciana ciaku, tondũ nĩ ibacanĩtio. Na Saitani nĩ eharĩirie gũthiĩ na mbere na gũcibacania.
na nĩ twarega ciana citũ kũbacanio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũiguanĩra ndungata cia Ngai. Kĩu nĩ kiugo kĩritũ na nĩ kiugo kĩega, to nĩ kiugo kĩa Ngai. Tũtwaranĩte hamwe githĩ ndũrakorwo taũkĩtwo nĩ maũndũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ tũkĩbacanĩria atĩ ona tuo twana twarĩo tũrĩa tũnini tũkĩbacanĩrio na thĩ magomano-inĩ mothe ma njĩra iria njariĩ. Nĩkuo tũratũngana na mwanake mũrĩu, mũirĩtu mũrĩu. Ndumĩrĩ ũmũthĩ Friday, mathaa-inĩ ma thaa igĩrĩ cia hwaĩ-inĩ wĩrorere, tiga tũkoragwo kĩgongona-inĩ rĩ, no ngũhe rũtha ũthiĩ wĩrorere rũthĩrĩrie. Wone ũrĩa ciana citũ ibacanĩtio nĩ ũrĩu. Wone ũrĩa ciana citũ ibacanĩtio nĩ ikeno. Ndũcithare ũcirute ũgwati-inĩ ũyũ. Ũkĩrĩ na hinya ta mũciari. Mwathani arogocwo. Na nĩ waigua ũrĩa maandĩko maroiga atĩ mabacanĩirio na thĩ magomano-inĩ mothe ma njĩra iria njariĩ. Njĩra iria njariĩ rĩ, akĩrĩ kũrĩa maikaraga marũgamĩte ũguo, angĩ metereirie arũme na angĩ metereirie atumia, ũrĩwi-inĩ, irabu-inĩ cia njohi, macio akĩrĩ mo magomano. Ngai witũ arotũteithia mũno. Cirute kuo tondũ wĩna hinya. Nĩ ũhetwo thikũ 21 cia gũthaithanĩra ciana ciaku, cia gwĩthaithanĩrĩra, cia gwĩtigithũkania na matũũra maya maitithagia thakame. Thikũ 21 cia kũhoya Ngai. Na nĩwe ũkwĩbangĩra ũrĩa ũkũhoya. Mwathani arogocwo, gũtirĩ mũndũ ũgũkũbuata. Bata nĩ ũtare thikũ 21 ikinye. Nĩwe ũkũmenya rĩrĩa ũkũrĩa na rĩrĩa ũkũnyua. Nĩwe ũkũmenya rĩrĩa ũgũkorwo ũkĩhoya. Bwana asifiwe sana. Nigetha tũkũrwo hamwe na ciana citũ, na gũkũ tũbacanĩirio, ciana citũ ibacanĩirio magomano-inĩ ma njĩra iria njariĩ. Ngai acirute kuo. Mwathani arogocwo. No cinene moko-inĩ ma Ngai, no cihandĩre kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Marigithathi maitũ matiĩkua. Ciana cia ciana citũ itiĩkua. Na kũu ibacanĩirio nĩ twaciruta kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Twaciruta kuo biũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra hau. Ariũ na arĩ ithe witũ, ta kũrũrĩra hau. Na warĩkia ũnjĩre amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na mũigano nĩ wega no tugi wa Ngai. Rũciũ nĩ Saturday, tũgatinda kũrĩa itũũra rĩa Njatha-inĩ tũgĩitĩrĩria Pastor Lucy Njoki wa Mwaũra maguta. Nĩ pastor ũmwe wa arĩa Ngai ehokeire wĩra thĩinĩ wa itũũra rĩa Kawangware. Ũguo tũgatinda Njatha-inĩ. Ngai amũrathime. Nĩ ũngĩhota gũka ndũgĩũke tũkĩnyitanĩre. Na githĩ to ũrona mahoya nĩ mambĩrĩria gũtangathwo nĩ secretary witũ. Nĩ ma mweri 3 mweri wa 9. Ndũgĩthagathage ũke hamwe na ciana ciaku. Ndũgĩthagathage ũke hamwe na andũ anyu. Ndũgĩthagathage Ngai akũhũthĩre nigetha tũtigithũkanie na matũũra maya. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhonokia. Mwathani arogocwo mũno. Wega no tugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Ũtorania wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Ngai ũngitĩre, ũndũĩrĩre na ũhotanĩre, na ũhotithie kũruta wĩra ũyũ na thayũ na gĩkeno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndĩ moko-inĩ maku. Andũ aya me moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩrogĩa na inyuĩ
iroikara na ithuĩ na iroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuonane hwainĩ kuma thaa 2 cia ũtukũ nginya thaa 4 mahoya-inĩ ma hwainĩ, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru kĩrĩa tũrehagĩrwo nĩ Reverend Rachel Wangari wa Kuria wa Gĩthirĩ, mami wa Wairimu, mami wa Beni. God bless you. Ngai amũrathime. Akimenya we mwarĩrĩria
Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Johana 4:23 ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa Jehova Ngai aracaria arĩa marĩ muhoyaga nama na roho. Nĩkĩo niĩ wa Ngui wa Kahwaĩ tunyitanagĩra tabarĩra-inĩ ya ndiainĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai, tukamũthathaiya na nyĩmbo cia gũthathaiya kiugo kĩa Ngai na roho, tugathoma maingĩ megiĩ gũthathaiya nama na roho, kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya. Thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hakuna kinachokushinda, hakuna cha kukulemea, hakuna kinachokutetemesha. Unaitwa Mungu, Mungu wangu. Hakuna kinachokushinda, hakuna cha kukulemea.